President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hwai ni maracemanirie na amemba 14 a kamiti ya BBI thingira-ini wa iregi kuria o ringi maragathĩrĩirie wĩra ũrĩa kamiti ĩno yarutire kwandĩka riboti ĩrĩa rĩu ĩnanagio ya BBI. Launching the BBI Task Force report. Kuma riboti ĩno yarĩkia kwandĩkwo na gũtũmanio mũingĩ-inĩ mũthia-inĩ wa mweri mũthiru nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, yaninire ngũrani iria ciarĩ ho cia ũrĩa yendekithĩtie, no ĩkĩambĩka ndũgamano njerũ ĩgiĩ ũrĩa ĩgũkinyanĩrio. Amwe makĩria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto makĩendekithia riboti ĩyo ĩtemanio bunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ĩhetũkio nĩ ambunge. Asilimia karibu 70 ya yale mambo yako katika ripoti ya BBI itatekelezwa na vitengo mbalimbali ya serikali. Indi Speaker wa bunge Justin Muturi na arĩa megiritanagia na Raila Odinga nao makoretwo makiregana na njĩra ĩno ya bunge makiuga nĩ kinyagia riboti ĩno ĩtemanio kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kura ya mawoni. Sisi saa hizi tuko presidential system na iwapo tunataka turudishe prime minister, it is important that we must go through a referendum for us to come back to the parliamentary system. Odinga kuma riboti ĩyo ya temanio ndakoretwo onanĩtie mũrũgamo wake wa ũrĩa angĩenda ĩkinyanĩrio, ĩndĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo akĩũria mũingĩ wĩthomere akoretwo agĩtetia atongoria arĩa marahorania mũingĩ. Mbere ya turute riboti nĩguo maratũire mathiũrũrũkaga mweri mũgima magĩtũhũyũkagĩra maũndũ mangĩ. Rĩu nĩyo ima, rĩu nĩ igĩ nĩ barabara ĩngĩ mũtirĩ akĩgu na mũtigatuo andũ akĩgu atĩ no mũkire mũthomerwo nĩ mũndũ. Riboti ĩno yatemanio mũingĩ-inĩ o kiumia kĩu nĩguo kamiti ya BBI yanĩrĩire nĩ yarĩkia wĩra wayo kuria yahũthĩrire ciringi birioni 10 thĩinĩ wa mĩeri 17, no rĩu President na Odinga nĩ macoketie kamiti ĩno wabici ĩgĩtanywo gũtura njĩra ya ũrĩa riboti ĩno rĩu ĩgũkinyanĩrio, na kuona Akenya aingĩ makoretwo makiuga matirĩ maramũkĩra riboti ĩno ya BBI, wĩra ũngĩ wa kamiti ĩno rĩu ũgũkorwo ũrĩ gũtabania cikaro cia mũingĩ cia gũthoma riboti ĩno. Kahinda gakinya twĩna inyuĩ na tũgacira ũrĩa tũgwĩka. Gũtimenyekete kamiti ĩno rĩu ĩkũruta wĩra nginya rĩ na mũigana wa mbeca cia mahũthĩro iria ĩgũthukĩrwo rita rĩrĩ. Thingira wa iregi ndũtarĩirie kana mũnini wa President William Ruto nĩ ararĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.